Mwĩroreri wa Mount Kenya TV, ngwenda gũkũnyita ũgeni haha. Marĩtwa njĩtagwo Wangarĩ wa Gĩtiha, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Thika Town. Haha nĩho ndĩrakoranire na mwanake ũmwe ũrĩa ũnjĩrĩte ena taranda ya taranda ĩtiganĩte. Haha teno ndĩrauga hena taranda ya journalism, ya kwaria, no arie wega biũ, na nĩ arĩtie, nĩ arĩkĩtie kwaria handũ ngaigua na ngona ena nĩ potential njega mũno. Na ũmũthĩ twĩ nake, tũkoranire nake gũkũ Thika nĩgetha atũhe life history yake na atwĩre ĩ hihi nĩkĩ atathiĩte thukuru ya gũthomera ũtangathi, nĩguo tũmenye kana no athiĩ kana nĩ onake nĩ arenda gũthiĩ. Thaa ici nĩwe egũtwarĩria nĩguo tũmenye maũndũ mau, ona maũndũ megiĩ maica make, ĩ hihi nĩkĩ ekaga, kana e thukuru, kana nĩkĩ areka thaa ici. Ũhana atĩa? Ĩ kwega mũno mũno. Ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Yeah. Niĩ, mwĩroreri wa Mount Kenya Digital TV, njĩtagwo Naftali Mũrĩithi wa Wanjikũ. Yeah. Na umĩte kũ nĩguo tũkĩmenye? Gwitũ mwena nĩ mwena wa Murang'a County, kũrĩa mwena wa Kenyatta Farm, Gatanga. Yeah. Na Naftali, nĩ ũnjĩtĩtie interview ĩno mũno, na ngwenda tũmenye nĩkĩ ũrenda tũkũ interview, tondũ namenya ndũngĩgĩta mũndũ na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũmonithia. Twenda tũmenye nĩkĩ gĩtũmĩte ũke ũnjĩte, nĩguo tũkĩmenye kana nĩ tũgũgũteithia. He njĩra nĩ nyingĩ cia gũgũteithia nĩgetha tũkĩmenye. Niĩ mwĩroreri wa Mount Kenya Digital TV, to my vision, I as a Naftali ndĩriragĩria gwatuĩka mũthomi wa mohoro kana mũtangathi, na tondũ is my passion na nĩ kĩoneki gĩakwa ngoretwo ngĩrirĩria kuma ndĩ mũnini, ngakorwo ngĩrirĩria, na nĩ ũndũ umĩte na thĩinĩ wakwa, ti ũndũ wa kũheo, no nguga no Ngai ke mwene ũhete, na nĩkĩo ngoretwo ngĩtanya na ngakorwo mũno tu ngĩgwetha ũrĩa tu ingĩhota kĩheo gĩkĩ gĩakwa kĩngĩhota kuonekana kũndũ gũkũ. Yeah. Na Naftali, o ngũrie kĩũria, ĩ hihi nĩkĩ wĩkaga nĩguo andũ mamenye, mone taranda ĩno yaku ya ũtangathi? Nĩ ũndũ wa mbere nĩ ngoretwo ndathiathia, nĩ njeraga kũndũ kwĩna events. Ndathi ndakora nĩ handũ tu ena events, hena birthday, hena wedding celebration, come together, ngahota kwaria. Ndetwo kesha makanitha-inĩ, ngahota gũthiĩ na ngarutũrũra kĩheo gĩakwa. Ũgakora nĩ ndahota gũthoma mohoro kana gũtangatha, andũ makaigua, nĩguo nao makaruta comments, ũkaigua ĩ mwanake wĩ sawa, na nĩho na nĩ ngathiĩ na mbere kũgĩa na moral wa kũme wa gũthiĩ ngĩthomaga mohoro o ũguo kawaida. Ndathiĩ ndakora andũ erĩ atatũ ũguo twarangia, ngamathomera mohoro, twathiĩ ngwatanĩro ngathoma mohoro. Yeah. Ĩ Naftali, tũngiuga ũreka ũtangathi ũcio nĩ ta passion kana nĩ kĩndũ wonire no wĩke? Yeah, okay, is my passion, nĩ ũndũ umĩte na thĩinĩ, nĩ ũndũ ti mũndũ ndarorire na ti gwĩcirĩria, nĩ ũndũ umĩte na thĩinĩ wakwa, ngaigua yes, I can do, and yes, I can. Yeah. Naftali, tũngĩthiĩ o thutha hanini, no tũthiĩ ũtwĩre ĩ hihi kũrĩa ũciarĩirwo, mwaciarĩrwo mũrĩ aigana? Mami na baba mahana atĩa? Nĩkĩ marutaga? Wĩra ũrĩkũ marutaga? Ĩ. Okay, gwitũ niĩ njiarĩirwo, ndaciarĩirwo kaunti-inĩ ya Kiambu, o kũrĩa mwena wa Ndula, kũrĩa mwena wa werekeire makutano ma Kĩrĩma-Mbogo. Na njiarĩtwo nĩ mũciari wĩtagwo Pauline Wanjikũ na ũngĩ agetwo Josiah Kariũki Juma. Thutha ũcio nĩ o toguo tũkĩrerwo, baba nĩ acokire agĩtũtiga, ngĩgĩtigwo na mam e wika. Thutha ũcio nĩguo twathamire tũgĩũka gũkũ Kĩhiũ Mwĩrĩ, kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a, na hau hau nĩho twacokire ndakũrĩra kũu o wega, twarerwo na tũciarĩtwo twĩ ciana 4. Na rĩu kuma tondũ my dad tũtigire our last born ena mĩaka 2, na thaa ici nĩ mũndũ wĩ grade 8 erekeire grade 9. Rĩu tũkoretwo tũkĩrerwo nĩ mam. Mama ũgakora ona kũgiginyana nĩ ũndũ rĩmwe ũgakora nĩ twararĩra, nĩ ndatwarwo cukuru, nĩ ndaingatwo, ũgakora nĩ ndathiĩ nĩ mathĩna maingĩ, ũgakora nginya gĩa kũrĩa nĩ kwĩ hingo kĩrarehete nginya thĩna, ũgakora naguo nginya wĩra ũkaga, ũgakora tu no kũng'ang'ana tũkang'ang'ana nĩguo kĩega kana irio cia kũrĩa cionekane. Yeah. Ĩ Naftali wĩ mwana wa kaigana? Gwitũ niĩ njiarĩtwo ndĩ second born. Second born. Yeah. Oh. Yeah. First born nĩkĩ ekaga? First born bado onake tu no tũrateithĩrĩria mami kũkũrĩra acio angĩ, ũgakora no gũthiĩ tũgathiĩ tũgetha wĩra, ndathiĩ ũũ nake athiĩ ũũ, ũgakora nĩtuona kanyamũ tũngĩhota kũrũma na hwainĩ nĩguo tũkahota gũcokanĩrĩra methani, tũkarehe o mũndũ aruta kĩrĩa oka nakĩo, tũkahota kũrĩanĩra twĩ hamwe. Yeah. Naftali ũrauga ũgathiĩ ũgetherera wĩra. Yeah. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrĩ waruta? Niĩ wĩra yani ũrĩa tu ngoretwo ngĩthiĩ na mbere gwĩtũma nĩ ngatinangĩrio melon kũrĩa Makongeni na bucket, ngauma Makongeni ngathiĩ nginya Del Monte, ngathiĩ nĩ citinangagio in pieces 10 10 10 10 ngathiĩ ngendia. Ũgakora there is some challenges nĩ ũndũ ũgakora rĩmwe nĩ wagũrĩrwo nĩ ciarega gũthira, ningĩ nĩ wathiĩ rĩera rĩgacenjia, mbura nĩ yaura na customer ndũkũmenderia cha lazima. Rĩmwe ũgakora nĩ wagũra cia 200 wainũka na ciringi 70, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgakĩinũka na melon mũgathiĩ mũkarĩanĩra. Rĩu wĩra ũcio nĩguo ngoretwo ngĩruta kwa rĩu. Yeah. Naftali tũrenda ũtuonie taranda ĩyo yaku. Yeah. Na nĩ gũkoretwo na maandamano mũno megiĩ Albert Ojwang. Yeah. Rĩu no ũtũtangathĩre kĩrĩa rũgano rũu, ũtũtangathĩre rũgano rũu ũngĩhota. No mic ũkwĩnyitĩra tondũ journalist ndanyitagĩrwo mic. Wĩnyitĩre mic ĩno nĩguo tũkĩigue ha taranda ĩno yaku ũrĩa ĩkĩhana. Nĩguo nĩguo. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mount Kenya Digital TV ũgĩthiĩ na mbere kũnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ng'enda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria akĩrĩ o www.co.ke.international.com. Njĩta mũrĩithi wa Wanjikũ kũringana na mathaa ma Afrika nĩ irathĩro, Nairobi, Kampala, Khartoum, Mogadishu, Asmara na Juba cirĩkĩtie kwĩhanda wega ithaa rĩa mohoro na njĩra ndaya mohoro manjĩrĩrie ngagũkũgeithia we mwĩroreri witũ kĩrĩ mwega ndĩ mwega. Njĩta mũrĩithi wa Wanjikũ na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia o ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere naguo ũthuthuria wa kĩrĩwe Gilbert Omondi Ojwang ũrĩa arĩkirie gũkĩũragĩrwo kana gĩkuũ gĩtoĩkaine kũrĩa station-inĩ ya borithi ya Central county-inĩ ya Nairobi. Na thutha ũcio o ta ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩgariũra, mũnini wa Inspector General Langat nĩ akorirwo agĩkinya nja nĩguo ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na thutha ũcio ekwĩrwo arĩa marĩkĩtie gũikio ngono, ũmwe wao agĩthiĩ na mbere gũikio ngono na gwĩkũĩrwo nĩkĩ akorirwo agĩbuta video cia CCTV na kũhoria CCTV na gũkĩrĩkia gũkĩrĩhwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 3,000. Na o ta ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩgariũra, Gen Z kana ayuthi ethĩ nĩ makoretwo marũrũnganĩte na thutha ũcio gũthiĩ gũtetera kĩhoto kĩa Gilbert Omondi Ojwang, othe makĩnyitanĩra na mwario ũmwe hihi matigwĩtĩkĩra gũkĩũragwo kĩũnyamũ mwena ũcio kana gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia nake akĩrĩ baba wa Gilbert Omondi Ojwang na thutha ũcio nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere kwarĩrio na kũnyitĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na thutha ũcio nĩ akorirwo agĩikia ihoya rĩake na thutha ũcio kuga hihi ũhoro ũcio kũngĩkĩhotekana nĩ ũteanĩrio, nĩ amu gũtirĩ gĩkuũ gĩtonekanaga na kĩonekanaga na njĩra o yothe. Ayuthi magathiĩ na mbere kũria ciũria hihi ng'enda-inĩ, hihi arakoretwo etereire ayuthi marũrũngane na thutha ũcio Gũkũ ciũria iria iragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, ĩ hihi na thutha ũcio akarekereria ndũmĩrĩri ya gũkiuga ũndũ ũcio nĩ ũrĩkie gũteanĩrio, rĩrĩa amwe marĩkĩtie gũkĩona nguraro na angĩ gũikio ngono makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia naguo mwĩrĩ wa Gilbert Omondi Ojwang ũgĩthiĩte na mbere gũkĩigwo kũrĩa mũciĩ kana nyũmba ya gũkĩiga mĩrĩ ya City Mortuary kaunti-inĩ ya Nairobi, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na thutha ũcio gũtikĩrĩ kũranĩrĩrwo rĩrĩa agakorwo akĩhurũkio kũu mwena wao. Nake mũtongoria wa mwahũ wa ODM ũkĩrĩkia gũkĩrĩrwo nĩ aikari a kaunti ya Kisumu na thutha ũcio gũkiuga hihi matikoretwo mamwĩhokete na bata wake wa gũkĩingĩra thirikari-inĩ hatikĩrĩ na bata wake nĩ ũndũ ndaragĩtetera aikari a kaunti ya Kisumu kana andũ a kabira ĩyo yao. Ribotera kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika wadi-inĩ ya Township Ward, niĩ njĩta Mũrĩithi wa Wanjikũ. The name Galanti, the name cannot be changed, the name, the one and the only one, Mũrĩithi wa Wanjikũ. Macio na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda ithaa rĩa mohoro na njĩra ya matemo ũgĩthiĩ na mbere kũnyamũkĩra akĩrĩ o metha-inĩ kana ng'enda-inĩ ciaku cia ũkinyanĩria, akĩrĩ o www.co.ke.international.com Mount Kenya Digital TV. Njĩta Mũrĩithi wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mwĩroreri, ũkĩrĩ wa bata. Eh, korenda ngũhe wĩra wakwa, ũrenda wĩra wakwa, eh? Nĩ God tu, nĩ Ngai. Nĩ Ngai tu, nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa na njigua yes, I can. Ona tu ingĩhoya tu rĩrĩa ũgathiĩ o kũu nĩ Mount Kenya FM TV, ona ũngĩnjĩta onokorwo no show ĩmwe, niĩ ma no njokie ngatho, at least njiguĩkane bũrũri, onokorwo nĩ njũĩ nĩ ndĩrathiĩ nĩ ndĩronekana bũrũri mũgima, nĩ njũĩ tu na I can appreciate to kwa kufikishwa huko tu, yeah. No nĩ wĩra ũcio, nĩyo nĩ taranda njega mũno na nĩ wega nĩ ũramĩtũmĩra wathiĩ mĩcemanio kũu mũciĩ kwanyu, wathiĩ ciũngano ciũngano-inĩ, ũgathiĩ ũkamarĩria. Ũũ nĩguo mũndũ athiaga na mbere na kũ grow. Tondũ wamenyire wĩna taranda nĩ ũndũ wa kwaria, itiguo? Na ĩ hihi Naftali, nĩkĩ ũngĩenda eroreri akwa a Mount Kenya Digital TV magwĩkĩre we ta mũtangathi ũreyumĩrĩria? Ingiuga ona niĩ no ndĩreyumĩrĩria, by the way, ona niĩ no kwĩyumĩrĩria ndĩreyumĩrĩria ha Mount Kenya Digital TV. Rĩu we nĩkĩ ũngĩenda eroreri akwa magwĩkĩre? Nĩguo. Niĩ nĩ ngatho we ũragĩthiĩ na mbere gũtwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kana mwĩroreri witũ. Niĩ ihoya rĩakwa mũno mũno, ta rĩu mũndũ ena smartphone yake nĩ ahotaga gũikia video, nĩ ũgakora nĩ ngoya video na ngahota gũ post, cikathiĩ na mbere kuonekana. Ta rĩu niĩ ndihithaga nyamũ ĩno yakwa ĩno ya Ĩno nĩyo thimũ ya Naftali, nĩyo ĩno. Niĩ ndimĩhithaga na njugaga nginya mbere ya andũ nĩ iPhone ĩrĩa tu ngoretwo ngĩhota gũthiĩ kũmĩtungatĩra kwa ihinda rĩrĩ. No niĩ ihoya rĩakwa, o ngĩng'ang'anaga mwena ũyũ tu, ingĩhota kũgĩa tu mũnyitĩrĩre, hote kũgĩa thimũ smartphone, kĩndũ ngahota kuoya video, kĩndũ ngahota gũthiĩ atĩ nĩ ngamenya ũrĩa bũrũri ũhana, nĩ ngamenya ona niĩ ngathoma o maũndũ makwa through thimũ. Nĩ ũndũ niĩ no njokie ngatho, niĩ no thimũ ingĩhoya ona niĩ tu ingĩonekana ng'enda-inĩ, ingĩonekana Facebook, ingĩingĩra TikTok, ona ingĩingĩra WhatsApp, no njokie ngatho, yeah. Naftali, ĩ thukuru no wende gũthiĩ thukuru ya journalism? Ya, ndima hau mbere no nyende hau wagweta, niĩ ma no nyende, nĩ ũndũ nĩma ona ndĩna kĩheo, kwĩna ujuzi ũmwe ndigĩtie. Na Mũgĩkũyũ augaga gĩtoĩ kĩmenya kĩerwo, kĩamenya gĩkohĩga. Kũu cukuru gũkĩte nĩ ũndũ wa andũ ta ithuĩ, ngathi ngongerera gathomo. Ngathiĩ ngagĩa experience na bado nganyita certificate, nĩ ũndũ gũtirĩ hingo ingĩandĩkwo Mount Kenya Digital TV, Mount Kenya TV itarĩ na smart, itarĩ na certificate kana itarĩ na kaujuzi o kanini. Koguo niĩ no nyende kuongerera gĩthomo. Ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera tu, ũngĩanyitĩrĩra mũno mũno na nyambe nyongerere hau ha gĩthomo, I can be very so happy, yeah. Naftali, na ũkinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ? Niĩ mwena wa gĩthomo, Mũgĩkũyũ auga ma nĩ kũraga mũndũ ũkombo-inĩ. Nĩma nĩma. Na kwaria ma, ndũngĩteithia, ndũngĩhũrwo nĩ kwaria ma. Nĩma. Niĩ ndakinya nĩ ingĩrĩkĩtie, ndaumire class 8 2019. Ndauma 2019, my mom e gĩthũri kĩa asthma, na ndikũhitha ngiuga haha ng'enda-inĩ, e growth ĩmũgiaga njĩra yake ya ũciari, na nĩ ũndũ e single na tũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩtũnyitĩrĩra. Ndarĩkia class 8, nĩ ndambire ngiunĩka kũgũrũ gũkũ gwakwa kwa left. Ndaunĩka, ngĩcoka ngĩhĩa guoko ĩno icio tatu gũkũ nĩ kũhĩa ndahĩire. Harakati-inĩ o icio, mami nake gĩthũri gĩkĩmũthĩnia o ũguo gĩkĩmũthĩnia, ndarĩ na mũndũ ũratũnyitĩrĩra, ndarĩ na kĩ kana kĩ. Ona itegũkũhenia, nginya niĩ ndathire thibitarĩ ngĩthondekwo, ndathondekwo nĩ kũra ndorire, nĩ ũndũ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha mandagĩtarĩ. Nĩ ndamerire mahe kĩnyatha, ona ndorire njĩkĩrĩte kĩnyatha, nĩ ũndũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, tũtirĩ na mbeca. Ndakinya mũciĩ, mami ona kũmwĩtia kĩndũ no thĩna. Ũgakora niĩ nĩ hũrĩte nginya kagoto kũrĩa na kũu gwitũ. Rĩu ũgakora rĩrĩa ndĩrathiĩ kũingĩra cukuru, ũgakora na tũtiragĩte na kaũgĩ ga gũthiĩ gũcaria scholarship. Koguo niĩ hakwa itekũhitha nginyĩte class 8, yeah. No onokorwo nĩ ũkinyĩte class 8, wĩna taranda njega mũno, na ngwĩhoka gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe angĩaga gũgũteithia. Ona niĩ no ngĩgũteithie, tondũ ndakĩona nĩ ũratangatha wega ona kũngĩra, tondũ na niĩ Gĩkũyũ gĩakwa ti kĩega ũguo. Ũratangatha wega ona kũngĩra. Taranda wĩnayo, Naftali, na mũndũ ndagakwĩre ũndũ ũngĩ. Wĩnayo na ũthiĩ na mbere na kũmĩaria andũ othe mamenye, o ta ũrĩa niĩ menyete. Na niĩ nyumĩte Kiambu, kuma Kiambu nginya na kũu kwanyu. Kĩhiũ Nona mwĩrĩ. Kĩhiũ mwĩrĩ, nona nĩ distance ndaihu biũ. Na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo hena mwanake wĩna taranda na arenda kwaria na niĩ, na nĩ niĩ ũyũ ndekinyia. Koguo ndũgakire, ũthiĩ na mbere. Ndigũkira, na ngathiĩ na mbere gũcokia ngatho ona gwĩtĩka mwĩto wakwa, nĩ ũndũ aingĩ nĩ maugaga, "Ĩ, ndingĩhota gũka, no wambire ũndĩhe." Nĩ Na ma. tondũ we ti kũndĩhia, we nĩ ma ona ndaigua nĩ kwĩ maũndũ mangĩ mahĩtũka kũndũ kũngĩ ũgwĩtagwo, no tondũ niĩ kwĩrutĩra gwaku na gwaku we mwĩroreri, tũnyitanĩrĩre. Mũgĩkũyũ agakiuga kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Tũngĩnyitanĩrĩra ũguo, niĩ no njokie ngatho. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ingĩkinya handũ hau o harĩa tu inyuĩ erori mũngĩhota gũtũkinyia kana kũnginyia, niĩ nĩ gũcoka kwĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi, na nĩ nyite ũmwe ndĩmũkinyũkithie, nĩ ũndũ njugaga wakinya ũngĩhaica kĩrĩma mũrĩ atatũ, ũkinye wĩ wa mbere, ndũgathekerere ũrĩa atakinyĩte, ta mũikĩrie mũkwa ũmũgucie o kahora. Koguo niĩ ona gĩthomo kĩoho hau nginyĩte, koguo niĩ mũngĩnyitĩrĩra, I can be so happy and I can be proud to be helped by you, yeah. Naftali, mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra namba ĩrĩkũ nĩguo tũkĩrĩkie interview, tondũ nĩ ndĩrona kaĩ kũrenda kura, tũtigakiurĩrwo twĩ kwene? Ũtũhe namba yaku, onokorwo ona ya mam, tondũ ona mam no atũmĩrwo kanyamũ nĩguo mũkĩkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩtiguo? Yeah. Niĩ mwĩroreri wakwa ũgĩthiĩ na mbere kana ũngĩkĩenda kũnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa thimũ, no ũkorwo ũkĩhũra namba yakwa, nĩyo 0701 84 66 63. Nĩ ngũcokera rĩngĩ ndĩkĩmĩgwete, nĩ yakĩrĩo 0701 84 66 63. Rĩtwa ũngĩkĩenda gũkĩandĩka ĩgakĩrehe Naftali kana Kariũki Naftali, na hihi ũngĩkĩenda kũnyitĩrĩra na kana kũnyita na namba ĩngĩ ya kĩrĩo ya mũciari wakwa nĩ wakĩrĩo 0705 350 631, 0705 350 631. Nĩ ngatho mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra, kũnyitĩrĩra, tũnyitanĩrĩre, tũrĩkie gũgĩteithania na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ wendo, ngwatanĩro, ũrũmwe na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgakiuga ũgĩthiĩ na mbere gũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngatho mwĩroreri. Rĩu nĩ makĩigua ona niĩ I'm very ashamed kwaria after Naftali tondũ Gĩkũyũ gĩake gĩ perfect. Haha nĩ Mount Kenya Digital TV, amarĩtwa njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Thiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube, ũtũkore harĩa Facebook ona TikTok, ciothe nĩ Mount Kenya Digital TV, MT Digital TV. Ũthiĩ hau subscribe, leave a comment hau, na ũkorwo nĩ ũrenda gũteithia Naftali, namba nĩ ngũmĩandĩka hau thĩ, ya mamu wao na yake, ũmũteithie angĩkorwo nĩ ũrenda kũmũtwara thukuru, every ready to learn. This is Mount Kenya Digital TV. Tukonana mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye. Asante sana. Bye bye. Thank you.